Akiaria ari hamwe na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua aroiga nĩ harĩ bata atongoria yerĩ metĩkĩre kunanĩra njung'wa na maranĩrie nĩguo mahote gũtwarithia bũrũri na mbere. Let us not bury our heads in the sand. There are issues, we need to solve them. In the presidency, there is discord. How are they going to unite the nation if they cannot be able to talk to one another? If they cannot be able to resolve those problems? Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ arĩa maroiga ngucanio cia Eriaya nĩ irarehe wagagu ona igacokia bũrũri na thutha makĩria mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa marauga ĩngĩrĩ igũrũ na makĩria korwo marĩ na ũrũmwe. There are some things that are being done right. We can see the roads, we can see some things coming up, but most things, even during a pandemic, we are not having health services. But we cannot say we are uniting while others are kicking the others out. It's a good thing when all leaders sit together and unite and become one thing, because we are all serving the same people. Atongoria aya no maikĩtie ihoya kũrĩ arunao kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri mathio na mbere na kũrũmia ngwatanĩro njega gatagatĩ kao angĩkorwo nĩ marenda gũkanakorwo wathani-inĩ thutha wa ithurano cia mwaka twerekeire. Tutena unity tutekũrĩ kĩũrũmwe no tuingĩre nyũmba twacoka kũingatwo na njũgũma. Oho no maroria arĩa mombĩte ciama matigetĩkĩre gũkũnja ciama ciao kumana na ũguni ũrĩa igakorwo naguo kũrĩ andũ a gatagatĩ ga bũrũri harĩ gũtigĩrĩra ũigananu ũgai-inĩ wa kĩgĩna ona kũmahotithia kwĩmathĩra iturwa nyingĩ thirikari ĩgĩthondekwo. Andũ etu a Mount Kenya mahota gũkethĩra magĩkua nja boguo tũraigua andũ makenegena rĩu ũmũthĩ me kĩama gĩkĩ kĩmwe kĩnene tumenye na tũtigũkũ Mount Kenya twahota gũthiĩ gũtonyua kĩondo rĩ kĩmwe tũgacoka kwĩtha tũgĩkaya mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ. Tumenye wega ũtongoria witũ tũtikwendia, nĩ tũkwenda ciama cia Mount Kenya irũgame ta kĩrĩa kĩratongorio nĩ Martha Karua na arĩa angĩ. Onawe speaker ũkorwo twĩre kĩama nĩ kĩrĩkũ nĩgetha tũtikaringĩrĩrio kũingĩra nyũmba ĩmwe tũkoragĩrwo nyũmba ĩmwe tũtekũmenya. Arĩa marathondeka ciama ici makĩũrio matigĩrĩre nĩ marũmĩrĩra mawatho mothe marĩa marabatarania gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩama gĩgũteanĩrio tondũ wa gũkorwo gĩtakinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.